nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jathaini, ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Jathaini Theophilus Church, igongona ria windows na widowers singles, na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo, ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Awa tukuhoyaga ni tondu ni tuiguaga na ni tondu ni ucokagia mahoya maitu. Ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume. Ni thengiu ni tondu wa gutwihokera wira wa kunyararwo ona kuorotwo na kumenwo. Ni twakwenyihiria muno Ngai. Wanyararirwo itura-ini riria waciarirwo rietagwo Nazarethi, rigigukirira na rigikuorota na rikiuga ni wekire maundu maingi Kaperinaumu, no ndwairirio ngoro ni itura riu. Kinyorurio ni athuri maikarite gitina-ini kia muti wa mugandi, makiuga gutiri kindu kiega kingioneka kuma Jerusalemu. Makiuga Nazarethi gutiri kindu kingioneka kiega, no ni wega tondu roho waku ni watwikanagia. Ndarekereria roho mutheru utwikanie kuoneke kindu kiega gikuma itura ria Jathaini, kuoneke kindu kiega gikuma thiini wa kigongona-ini giki. Na tondu ni uhete hinya na wathani muriithi uritha, ari othe makinyithitie maguru mao kigongona-ini, ona ari othe turi nao mwena-ini wa online, gutiramakania njira-ini iria maragerera, tati ni unengerete kihinguro ta kiria wanengeranire kwa mbari ya Daudi. Wanengerire Daudi funguro ni tondu wa wathani wa gia cianda-ini ciake. Nyumba ya Jesi ikiririkanwo, nyumba ya Jesi igitugirika, ritwa riaku rirotugira. Ici ni cabi nyitite na moko makwa, ndugamite na kiugo giaku thiini wa Isaia 22, ngienda kuhingurira andu aya kuria mahingiirwo, ngienda kuhingurira andu aya kuria mahingiirwo. Ndahingurira andu aya cioho-ini cia mithemba yothe, ndahingurira andu aya mirimo-ini ya mithemba yothe, na ni ndamuhingurira ikuo-ini mutiekua. Ndahinga mirango yothe ya ikuo, ndahinga mirango yothe ya mirimo, ndahinga mirango yothe ya uru, ndahingura mirango ya thamaki. We uteithagia andu aku, we wambararagia andu aku. Ndahingura mirango yothe mihinge ya athuri aya na atumia, na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni ndamuhingurira cioho-ini mutikuohwo ringi, ni ndamuhingurira mirimo-ini mutikuohwo ringi. Miaka uyu wa 2024 kuria guothe arahingiirwo, ndina funguro. We aturaga muoyo,
we uikareire gete gĩa thingu nĩ ndahingũrĩra kĩgongona gĩaku nĩ ndahingũrĩra athuri aya nĩ ndahingũrĩra atumia aya nĩ ndahingũrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online nĩ ndahingũra na kũhingũra kũrĩa ndahingũra bũrũri ũyũ ũigue na thĩ ĩno ĩigue gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũkũnyitwo nĩ mĩtego ĩrĩa yambĩtwo 2025 tondũ nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni, ũrĩa ũrataũkwo nĩ oige ameni. Nĩ ndĩmũhingũrĩire inyuĩ, nĩ ndĩmũhingũrĩire, nĩ ndĩmũhingũrĩire na tũtiĩhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wamũkagĩra magongona thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkae kũriganĩrwo. Nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩrĩ rĩtikae kũriganĩrwo. Nĩ niĩ wĩhokeire wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ no mwaka-inĩ ũyũ nĩ wathira na nĩ wathenga na andũ aku nĩ mahingĩirwo no nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra, nĩ ndamahingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni, semeni amen. Ngai ũyũ we nĩwe wanengeranire kĩbungũro moko-inĩ ma nyũmba ya Daudi nĩ tondũ nĩ watĩĩte ũthĩnjĩri wa Daudi, nĩ watĩĩte ũthamaki wa Daudi. Tĩĩa ũthĩnjĩri ũyũ no tĩĩa ũtungata ũyũ no tĩĩa wĩra ũyũ no tĩĩa kĩgongona gĩkĩ. Mwario wothe ngwaria ndũgatuĩke wa tũhũ mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie mwene ũhoti, wĩgocithie mwene hinya, wĩgocithie mwene thayũ, wĩgocithie mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtonga wao hingĩirwo ithandũkũ, nĩ ndahingũra, nĩ ndahingũra kĩrĩa ũrahingĩrĩirio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ ndahingũra, mwamũkĩre ũtorania, mwamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ andũ me haha ũtũũro wao nĩ wa mĩrimũ, marahingĩirwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ ndahingũra na ndagwathĩrĩria hinya wa gũtorania, ũtorie mĩrimũ na ũtorie maruo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, gũkũ ti kuo gũkũmera mbeũ ya ikuũ cia mĩtino, gũkũ ti kuo gũkũgethwo ikuũ. Nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndakanja. Thank you, Lord. Limba sikurida basai ukaya. Jehovah linasikurida. In the mighty name of Jesus. Mwaka ũyũ nĩ tũrĩrĩte Ngai. Mwaka ũyũ nĩ tũitĩte maithori. Mwaka ũyũ nĩ tũcaĩte. No rĩrĩ Jehova tũtigũcaya rĩngĩ, tũtikũrĩra rĩngĩ, tũtikuga mbu rĩngĩ. Jehova tũtikuga mbu rĩngĩ, tũtigũcaya rĩngĩ. Andũ aya mwathani nyitĩte bungũro tondũ nĩ niĩ wĩhokeire ũthĩnjĩri ihinda rĩrĩ. Nĩ ndamahingũrĩra mwaka wa 2025 na ndoigaya nĩ mekũgĩa na ũira
wate Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, wate Jesu nĩ ahonokanagia, wate Jesu nĩ ohoranaga, na Ngai ũyũ ndecenjia, na Ngai ũyũ ndegarũrũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, kũrĩa guothe ũrahingĩrĩirio, kũrĩa guothe ũrahingĩirwo, ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Nĩndamũhingũrĩra, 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 ndamũhingũrĩra biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo, ndoiga nĩ mũhingũrĩirwo, mũtikũhingĩrĩrĩka, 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 mũtikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite, aya matikũhingĩrĩrĩka, mũtikũhingĩrĩrĩka. Nĩndamũhingũrĩra, nĩndamũhingũrĩra, ondoka, nĩndamũhingũrĩra, nĩndamũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Cioho-inĩ ciothe cia mathĩna nĩndamũhingũrĩra, cioho-inĩ ciothe cia mathirĩ nĩndamũhingũrĩra, cioho cia ciana cianyu gũkua ciũragĩtwo nĩ athamaki nĩndahingũra, cianyu itigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. We nĩwe wehokeire Daudi, ona Jesi ndamenyete atĩ kĩbungũro gĩa ũthamaki kĩaigĩrĩrwo ciande-inĩ cia mũriũ. Ona arĩa maciaranĩirwo na Daudi, onao matiataũkĩtwo atĩ kĩbungũro gĩa State House kĩarĩ moko-inĩ ma mũrũ wa nyina. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, aya nĩ mohetwo mahinda manene, no nĩndamahingũrĩra. Kũrĩa mũhingũrĩirwo, kũrĩa muohetwo na macegera, nĩndamuohora, nĩndamuohora, nĩndamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Itũũra rĩrĩ nĩrĩohetwo nĩ ũgona ũragũri. Nĩndarĩhingũrĩra, nĩndarĩhingũrĩra, nĩndarĩhingũrĩra. Githĩ tiwe ũigĩrĩire cabi cia thĩnjĩri ciande-inĩ ciakwa? Nĩndahingũra itũũra rĩrĩ, nĩndahingũra kĩgongona gĩkĩ, gĩtiĩhingĩrĩrĩka. Gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ gĩtikũhingĩrĩrĩka. Andũ a kĩgongona gĩkĩ matikũhingĩrĩrĩka. Saitani ũigue na ũnyite, wĩra waku nĩ mũthiru, wĩra waku nĩ mũthiru, wĩra waku nĩ mũthiru. Thank you, Lord. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega, na uge niĩ ndiĩhingĩrĩrĩka, ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ, ndikũhingĩrĩrĩka rĩngĩ. Cabi ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩtũhingũrĩirwo, nĩtũhingũrĩirwo, nĩtũhingũrĩirwo. Ugai na hinya nĩtũhingũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩrakuohete mwaka ũrĩkũ? Nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩragũthĩnagia mwaka ũrĩkũ? No ta thikĩrĩria ũigue, gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ gatagatĩ nĩũgũkorwo kũranĩte nĩ cabi mũthemba ũrĩkũ cia kũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Nĩũgũkorwo kũranĩte nĩ kĩgongona kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩa kũhingũrĩra kũrĩa ũhingĩirwo. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya kũnyarirwo mũtiĩnyarirĩka. Arĩa maikĩtio kĩnji-inĩ ya mĩrimũ nĩ yathira, nĩ yathira. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe, tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
mathina mothe ma mwaka uyu. Haleluya. Garoroko manyugute naja. Haleluya. Garoroko manyugute naja. Mere thie ifio. Bwana asifiwe sana. Tho ciaku cia mwaka uyu. Haleluya. Tho ciaku cia mwaka uyu cikerie moko. Mere ithiei. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani na utheri waku mwega udogo. Nani edekura udogo. Mwathani nyita makinya makwa. Ikienda kuona Ngai murikira nyariri citu. Uri uri kuo mwaka-ini wa 2025
Ngai tutigithukanie naguo mitino ĩrĩa ĩharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai tutigithukanie nayo wonje ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2025 Ngai ithuĩ tutikuonja ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa andũ gũthĩnjwo makarutwo ciĩga ciao akorwo nĩ gũkua tũgũkua tũrĩ agima nĩ ndarega ciĩga citũ cia mwĩrĩ kũhutio nĩ twarega biacara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya higo na ciĩga cia thĩiniĩ mũno ithuĩ tũtirĩ thĩiniĩ wa biacara-inĩ ĩno tũtirĩ thĩiniĩ wa magongona-inĩ maya gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kana mwana wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya gũtirĩ mũrata wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtũngana na maũndũ maya nĩ ndarega ndahingũrĩra andũ aya muoyo ndahingũrĩra andũ aya ũgima wa mwĩrĩ ndahingũrĩra andũ aya gũtorania he andũ aya ũtaũku ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũkwaria na nĩ tũkuga nĩ tondũ nĩ ũrekereirie ũndũ ũcio ambararia moko maku na igũrũ ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria ndaregana na maroho marĩa mothe moimaga andũ na thutha magacoka mĩciĩ-inĩ nĩ ndamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ũtungata ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie nĩ mũritũ no nĩ ndagũtĩĩa Ngai sabi nĩ niĩ ndĩ nacio tondũ nĩ niĩ mũrĩithi na mũthĩnjĩri kĩgongona gĩkĩ andũ aku matikũhingĩrĩrĩka andũ aya matikũhingĩrĩrĩka kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhingĩrĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Thũ iria inyitanaga moko nĩgetha ũgwe na ũmoce nĩ marekanie moko tondũ nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka nĩ ũkũhĩtũka thũ ciaku ciĩroreire nĩ ngũhĩtũka thũ ciakwa cinjĩroreire nĩ ngũhĩtũka arĩa manyararaga manjĩroreire nĩ ngũhĩtũka na ngĩhĩtũka Ngai ndietiga kĩgongona gĩaku na thutha ndietiga athuri aya na thutha ndietiga atumia aya na thutha anake na airĩtu na ciana nyinyi ndiematiga na thutha tondũ wĩtagwo Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Amũkĩrai hinya wa kũhona arĩa arwaru yũcio mũraika wa kũhonania thengio we unjugaga maĩ thengio we ũharũrũkaga kĩgongona-inĩ thengio we ũrekagĩrĩria ũhoti o gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ hau no ho honio waku wa gũkinyĩrĩra hau no ho kuohorwo gwaku gwa gũkinyĩrĩra hau no ho hoti waku wa gũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai ti-itherũ wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai twoiga na thauti nene wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ hũrai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo
moe koroga mwaka mwathani arogocwo na kwamukira maundu me mukariganirwo ni kuhata nyumba ni ihinda ria kuhata nyumba haleluya ni ihinda ria kuhata ki we ni we nyumba yaku iragiriire gikoku na nie tondu na safi tero ucio muriganetie muthie na safi muthie na ki ena ki ugai na hinya ena ki ici ciana ngerirwo muro wa Ngai ni ngoma na tukirwo turikaga maundu manene gukira maria Jesu eki ni mwiteketie ni aigana meteketie ndukihurire Jesu witu ruhi ni ndirenda gwika maundu manene na iguru rinyume thutha tondi ingihota itahereirwo iguru na ndingika iguru rita confirmate. Bwana asifiwe sana. Giko kiria giothe uragereire thiini wakio kihate ngoingerie nyumba theru ngukuhingurira ngoingerie nyumba ki ene muranjigua. Bwana asifiwe sana. Ruo ruria ruothe uragereire mwaka uyu rurekie thi nguhingurire ngoingerie gikeno-ini tondu na safi na no njike maundu manene gukira maria muru wa Ngai ekire tondu nie ndiho ni kiugo kia Nga na iguru niriraigua uria twikaga guku thi. Haleluya. We mwene safi. Bwana asifiwe sana. Andu ane magereire maithori-ini mwaka uyu twarangiriria maithori mothe twarangiriria ruo ruothe ndamahingurira kuingira gikeno-ini maithori mathirite thiini wa ritwa ria Jesu na uge ameni. Ndeigana maretikia twi hamwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ciana ni ithiketwo mwaka uyu itare na ndo ciekete itare na mehia mekete itare na ndo ciui. Ngai toria toraga muoyo oragia ciana citu twahingura tuburi twao to twina safi cia kuhingura nginya kusimu onao marike kuo. Mwaka wa 2025 athamaki nane na muthikiririe inyue murete thakame ya ciana citu ni ndahingura tuburi twanyu na tutiramuthaitha ithuĩ tutirenda kura. Bwana asifiwe sana. Twahingura tuburi twanyu na ciana cianyu mwaga kwerira ciana cia theni itigokua ringi aya ndamahingurira utorania-ini wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Hurira Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Ni muranjigua ni turetekaniria inyua akaroru gaka kanini inyue muikaraga ta munyararikite ihinda niriroka ni ndahingura gitio ngumo na gitio no nginya wira wa Ngai uheke gitio na no nginya andu a Ngai mamenyekane uria matarie na uria maha. Haleluya. Twarangiriria maithori ki twarangiriria ruo ruothe ki. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Malakinya mauru mothe mandu aria matwendagira uru merungu rwa maguru ndeigana maretikia kiugo kiu ithe ndimuthomeire. Bwana asifiwe sana. Tukiasha in 2025 ugai ameni. Ndiguthengia turamba gwika atia ndugeterere mwaka utathenge na waga guthengia ni thina nginya na ni hari mundu uracunga arugamite tikurathie atiki guthengia ki nguo cia mwana metha-ini ni thina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maithori maria mareretwo bururi uyu merungu rwa maguru maitu ndaria gikeno iguru rianyu ndaria torania iguru rianyu
na gutire mundu wa kigongona giki urutaga magongona make kigongona-ini giki ugukua kana uguthika andu ao ringi ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo gikuo giothe kiria kihaririirio kia andu aria manyitanaga moko ke rungu rwa maguru, onacio mararia gikuo iguru ria muturire waku na iguru ria muturire wakwa me rungu rwa maguru. Uguo ni twamakanyanga tukiingira mwaka mweru, turaingira na maundu, turaingira na maundu. Uhatite ki? Uhatite nyumba. Bwana asifiwe sana. Tondu murugaga mwaka maundu maria moru mugatiga mari uguo hanging. Waingata daimono ni gutigira ni yathie kusimu. Saitani ungimicokia kusimu no kurana ni ya muthemba uriku ithia kuohwo tondu ni yatorio na ni aremwo ni wira. Uguo daimono cia guita thakame twacicokia kusimu ithie ciohwo kuo cieterere kuguranirio kwa muru wa Ngai gukinye. Ugai amen. Horerai Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Andu aria muranjigua na muthikiririe mwaka uyu wa 2025, haleluya, ona guoya wothe wi rungu rwa maguru na ni tuhatite tukawira wiki atia. Haleluya. Ni ihinda ria kuruturura guoya. Ugereria iroho wa guoya, ugereria iroho wa guoya, ugereria iroho wa guoya, ugereria ifio. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra Subaru. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ tondũ twĩna hinya na wathani. We are all state controller. Nĩ ithuĩ tũgũkontrol bũrũri. Daimono ikiendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hey! Bwana asifiwe sana. Na muthikiririe wega na munjigue. Mwathani arogocwo. Paulo akiaria kiuga ndikagia ngundi tangwika atia. Tangwika atia. Uguo ngundi ni amba na ti ya kuhura njogu. Jesu muru wa Ngai uria twetikitie akira atũmwo mundu uria utari na ruhiũ rwa mbara ni endie kabutie kiatia. Rutiari rwa kuria thia. Ruhiũ rwa mbara ni rwamba na ithuĩ ruhiũ rwitũ rwa mbara ruhiũ rwitũ rwa mbara. Oya kĩrĩkanĩro gĩaku uge rũu nĩ ruo ruhiũ rwakwa rwa mbara. Uga na hinya. Ũguo mũndũ ũtarĩ na ruhiũ rwake rwa mbara endie kabuti nĩ igana matarĩ na Bible. Thiĩ wendie kabuti wĩke atia tondũ rũu nĩ ruo ruhiũ. Nĩ mũranjigua? Rũu nĩ ruo ruhiũ rwake. Thĩna yothe igue nĩ nyite nĩ tũgũtuĩkania. Nĩ tũgũtuĩkania. Nĩ ũgũtuĩkania. Nĩ ũgũtuĩkania. Ndoiga nĩ ũgũtuĩkania tondũ nĩ ũhingũrĩirwo. Nĩ ũhingũre. Nĩ ũhingũrĩirwo. Na ũrĩa tũreka gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩreka. Uria turoiga gũkũ thĩ nĩguo igũrũ rĩroiga. Na Ngai arĩ haha hamwe na ithuĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wĩna ngoro theru na meciria matheru. Uga amen. Na tondũ wĩna gĩkeno. Haleluya. Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Ngai arotũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro yaku. Ngai arogwĩka ũrĩa wĩrirĩirie. Na kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkua. Kĩrĩa ũgĩrire nĩ ũkwamũkĩra. Ngwĩre kĩndũ kĩmwe ngũkũgaithĩria. Haya ngwĩre nĩ ũthikĩrĩirie. Nĩ muoyo. Nĩ muoyo. Haleluya. Ndegete na mĩoyo yanyu. Niĩ ndithiaga mathiko ma acirika akwa ona maku ndigũka tondũ nĩ ũgũtũra muoyo. Na kiugo kĩa Ngai kĩanjĩrire ndĩ na hinya wa kũgaithĩria andũ aya muoyo. Ndakũgaithĩria muoyo. Ndakũgaithĩria hinya mwerũ. Ndakũgaithĩria ũtorania. Ndakũgaithĩria ũtungata
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaimono ikiendaga na itekwe. Ngwĩre kĩndũ kĩngĩ ngũkũhe. Nĩ ũkwamũkĩra. Nĩ ũkwamũkĩra. Nĩ aigana mekwamũkĩra. Hallelujah. Thĩna ũrĩa ũrarĩ naguo ndũkarũge naguo mo. Kĩamũkĩre ũtonga mwerũ. Wamũkĩre hinya mwerũ. Wamũkĩre ũthii wa na mbere. Nĩngũhingũrĩire ũkoima thĩna-inĩ ũkaingĩra ũtonga-inĩ wa gũtĩithia Ngai na wa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ ũhetwo matukũ na nĩ ũhetwo mĩeri. Hallelujah. Acio makũhete merĩo nawe nĩ wamahe. Return to the sender. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa marerirĩria kuona harĩwe matikuo na tigo ũguo nginya ona ũthiũ waku warorwo wĩna riri wa Ngai. Na Ngai nĩ atwaranaga na riri wake. Ngai nĩ atwaranaga na hinya wake. Ngai ũyũ arotwarana nawe mwaka-inĩ wa 2025. Namo maũru mothe marĩa mangĩtuma thutha nĩ ndarenga rũrĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025. Nĩ twarenga rũrĩra. Ugai nĩ twarũrenga. Nĩ mũranyita. Nĩ mũranyita. Ithuĩ tũtiria kumwo thĩna nĩ mathe. Tondũ nĩ tũĩ kũrenga kĩ na nĩ tũĩ kũrenga we. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ makĩamũkĩra irathimo ithuĩ nĩ rũrĩra tũrarenga. Gwĩtigithũkania na maruo, gwĩtigithũkania na mathĩna, twarenga rũrĩra. Ndakũrengera rũrĩra rwa mwaka wa 2024 ũgĩkĩra mwaka wa 2025. Tondũ nĩ gũciarwo ũraciarwo rĩngĩ. Ugai amen. Nĩ aigana marenga rũrĩra. Oya imoko wega. Bwana asifiwe sana. Andũ maciaragwo mwaka mpya makariganĩrwo nĩ kũrenga kĩ. Ũgagĩtũra ũinaga hoete mĩaka 3 na Ngai ndeka na mwaka no werũhaga mwaka ũmwe. Rĩu nĩ ndĩrakĩũhĩgire. Hallelujah. Kamũira makinye level-inĩ ĩrĩa tũrĩ ya kĩroho tũkorwo twarenga rũrĩra na tũkorwo twamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ arenda gũtũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tareke ngwĩre ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwatha. No ngakĩre niĩ njugĩte. No ngagĩkĩ gĩkĩandĩkĩirwo kwa mbere yao. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩkĩ nĩkĩo tũkũrũmĩre. Nĩ ndamũrengera rũrĩra rũrĩa rũramũnyitithanĩtie na maũru na mathĩna mothe mwaka wa 2024. Nĩ ndarenga rũrĩra. Hallelujah. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũthugua cumbĩ tondũ kahinda no gegũgĩkinya kana karere tũkĩingĩra 2025. Na rũrĩra rwarengwo nĩ rware. Nĩ mũraigua. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Na mũndũ mũrenga rũrĩra ndacokaga ndaka-inĩ rĩngĩ tondũ athambagio na tama wa wana nĩguo Luka 2 yugaga. Ona Jesu arengwo rũrĩra rwake na Mariamu. Bwana asifiwe sana. Athairwo na tama wa wana. Amen. Nĩcio mwĩtaga mbĩmbĩraina. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mena gatambaya ta gaka. Toya gatambaya gaku gacibũ yaku ũguo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ugai amen. Amen. Oya gatambaya gaku wega. Uge ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Ũyũ nĩguo tama wakwa. Ũka pastor Moi. Ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Ũyũ nĩguo tama wakwa wa wana. Na nĩguo gwĩthugua naguo Vaseline. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha kĩronda kĩũme narua. Nĩgetha kĩronda kĩũme narua. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩgetha kĩronda kĩũme na kĩ? Narua. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Hallelujah. Amen. Nĩ igana maranyita. Amen. Mũtumia mũgĩ mũgima nĩ akuaga kanyũ na tama wake
to no athia kore kuria bara ni kuhitani no rorere gwika atia. Bwana asifiwe sana. Na tama wao wana wako rowe hakuhe mwana thugu woke mukonyo. Bwana asifiwe sana. Ndirenda kumuruta undu na tuli igongona-ini. Haleluya. Kurenga rurira. Kurenga ki ndirwo mwaka wa 2020 tukiingira mwaka-ini wa 2025 mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Niaigana mehariirie kurenga tama wa wana. Ni mwehariirie kurenga tama wa wana. Ona ndirenda muke guku ndi ngoka kuu ndi nengera gitambaya giaku na arua na unengere na rua maninyari ukahaha. Bwana asifiwe sana. Wethugue mukonyo tama wa wana wa mwaka wa 2024 undu ucio wamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Muthugue mikonyo. Haleluya. Ni muranjigua tareke tuke haha uguo andu ayo othe ni akwa. Mwathani arogocwo. He mundu tari tama wa wana ni nie ndiramuthugua. Ugai amen. Tama wa wana toria Ngai uturaga muoyo uyu niguo tama uria tugwithugua. Ni twarenga mathina, ni twarenga rurira ruria ruothe rurariho mwaka-ini wa 2020. Ndugaikie ureke ngoikirie. Ureke ngoikirie. We niwe oi haria urathie guthugu. Akorwo ni mirimo uthugue. Akorwo ni mathire uthugue. Akorwo ni kieha uthugue. Ucio ni tama wake. Ni ndamurengera ki. Ugai na hinya. Ni ndamurengera ki. Ni ndamurengera ki. Na mutikainoke uhoro wiki wethutha. Uhoro wiki nie ni rurira ndireka atia rurira rwa 2020 rurira rwa 2020 mathina macio mathira. Icio daimono cio mbuka rou ruo rwa thenga iyo mirimo ya thenga macio mathire ma thenga macio maruo ma thenga rurira rwa wana rou ndarurenga ngaru othe thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai amen. Amen. Niaigana maramukira igongona riri. Niaigana maretekania nani. Ndarenga rurira rwa 2024 yocio tama wa wana. Gaka komite wa mbui gaka gekwenda maguta maingi. Bwana asifiwe. Mwathani erogocwo. Tama wake wana wa 2024 ni weka atia. Ulimo wa 2024 ni weka atia. Ni wathira. Ni mwetekia guo. Ni mwetekia. Ni mwetekia. Ni mwetekia. Mirimo ya 2024 ni weka atia. Ikuo cia 2024 ni cieka atia. Mathire ma 2024 ni meka atia. Andu marutera marehe ki mathire. Ugai amen. Niaigana maramukira maguta maya. He mundu nie ni rurira ndireka atia. Maruo maria urari namo twamatiga mwaka wa 2020 to ni twarenga riki. Ni twarenga ki. Ena muranjigua no menye ndiehubite ki mathaga. Haleluya. Tondu kirathimo ti uria mureci. Haya ni mugweterera. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Tarora iratu icio ciaku wikirite. Ira Ngai ni thengio. Ndi kuhe kiratu gia gwikira na kuhe maguru ma gwikira kiratu. Maya maguru kuria megukinya matire makinya. Kuria meguthie matire mathie. Tonde ndarengerwo rurira. Riu guthie ni gwika atia. Guthie ni gwika atia. Guthie ni gwika atia. Guthie ni gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ni mwehariirie kugoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Mundu wathambio na tama wa wana ni oige amen. Na roga rita ria mbere na rita ria kere na
na rita rĩa gatatũ, na rita rĩa kana, na rita rĩa gatano, na rita rĩa gatandatũ, na rita rĩa mũgwanja, tuge wana nĩ wathira, ũrimũ nĩ wathira, njuko nĩ ciathira, rũmena nĩ rwathira, rũga na hinya, uga nĩ woima wana-inĩ, nĩ ndoima cioho-inĩ, nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ. Nĩ mũraigua? Nĩ ndoima kĩ? Botige hanini, nĩ ndoima kĩ? Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Haleluya. Mũtikĩrĩ ona tama wa wana. Na tama ũyũ githĩ ti mũrathime. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo Ngai amũhe gũtaũkwo. Githĩ tama ũyũ wa wana ti mũrathime. Magũrũ macio maku nĩ megũtagarara maũru mothe wa mahutia na tama wa wana. Maruo mothe wa mahutia na tama wa wana. Ũrĩigagĩrwo mĩtego tondũ wa tama wa wana na kũrengwo rũrĩra ũgatagarara. Waigĩrwo gĩkuũ tondũ wa tama wa wana na kũrenga rũrĩra ũgatagarara. Tondũ wa tama wa wana waigĩrwo mĩrimũ ũgatagarara. Ugai ũgatagarara. Gatagarara. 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 Mutikireke tuikare thĩ na tũtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno nigetha tu usher in mwaka mwerũ. Nĩ tũthiĩte wega? Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Na nĩ tũthiĩte wega. Na Ngai nĩ atũririkanĩte. Ngai andeithĩtie na kiugo gĩthĩ-inĩ wa Isaia 31. Nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ mwario ngwaria. Ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe na ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa mekwenda kũigua maigue na andũ arĩa mena matũ ma kũigua maigue. Andũ arĩa mekwenda kũnyita manyite na andũ arĩa mekwenda gũkararia makararie. Na tondũ nĩ tũrengeirwo rũrĩra na nĩ rwathaywo na tama wa wana, nĩ tumĩte rũthũro-inĩ na rũmena-inĩ na njuko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ matiganĩte. Thĩinĩ wa Isaia 31 kamũra-inĩ ka mbere tũkĩingĩra thĩinĩ wa mwaka mwerũ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ. Uga na hinya atĩrĩrĩ. He kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ. Uga rĩngĩ atĩrĩrĩ. He kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ. Toya guoko gwaku kuorĩo. Uga Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church gĩtigũikũrũka Misiri kũrĩa hoi mĩhianano, gĩthiĩ gĩgethe ũteithio kuo. Ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ ndekũinamĩrĩra igweta rĩa mũndũ, ndegũikũrũka Misiri athiĩ akahoya ũteithio kuo. Ndikwenda haro cia Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũhoya ũteithio kũrĩ ngai cia mĩhianano, na tũtikũnyitanĩra na diviners cia mĩthemba o yothe. Nocio nĩguo mwĩhĩtwa witũ mwaka-inĩ ũyũ tũrorete kũingĩra. Tũtigũikũrũka Misiri, tũtigũcoka Misiri, na tũtikuohwo ta ngombo hĩndĩ ĩngĩ.
tondu tutietoria haro ciaku Ngai. Ene muraigua? Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue. Barathi githe mutio nere igweta. Ugai nere igweta. Ugai nere igweta. O acio merigagirira hinya wa barathi ugoguo. Na makehoka ngari cia ita. Ni undu ni cingihite muno. Ona makehoka aria mathiaga macihaicite. Ni undu ati mena hinya muno. No maticũthagĩrĩria. Uga na hinya. No maticũthagĩrĩria. Uga na hinya. No maticũthagĩrĩria. Uria mutheru Isiraeli. Kana makarongoria Jehova amateithie. Ngai mwaka ũyũ wa 2025 tongoria magũrũ maya maitũ. Tongoria moko maya maitũ. Tongoria meciria maya maitũ. Tongoria mwĩrĩ ũyũ witũ. Tondũ nĩwe tũkwĩhoka ũtũtongorie Ngai. Nĩwe tũkwĩhoka ũtũtongorie Jehova. Na tondu ni twarengwo rurira. Ni twaima ũrimũ-inĩ. Ni twaima wana-inĩ. Na twaima cioho-inĩ cia Misiri. Ithuĩ tũrĩ ohore. Niĩ ndĩ muohore. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ ndĩ muohore. Niĩ nĩ ndohorwo. Nĩ ndoima mathĩna-inĩ ma 2024. Nĩ ndoima mĩrimũ-inĩ ya 2024. Nĩ ndoima kũnyararwo-inĩ gwa 2024. Tondũ nĩ ndarengwo rũrĩra. Na mwĩrĩ wakwa nĩ wohorwo. Mawaganu-inĩ mothe. Meciria-inĩ mathũku. Rũciaro rwakwa nĩ rwarathimwo. Tondũ nĩwe ndĩhokete Jehova. We nĩwe ũteithio wakwa. We nĩwe ũteithio wakwa. Ndĩrenda gũkũrathimĩra mwaka ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai anarekereria rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa maũndũ maritũ na magekĩka. Maũndũ meruo, maũndũ methĩna. No mwaka-inĩ ũyũ nĩ thengio Ngai nĩ kũhũthĩria rũrĩmĩ. No kohora athuri aya. No kohora atumia aya. No kohora anake na airĩtu. No kanjĩra nĩwe ũkũmateithia. Ũguo mwaka-inĩ wa 2025 ũteithio witũ ũroima kũrĩ Jehova. Ũteithio witũ ndũroima kũrĩ ũrĩa Misiri. Ũteithio witũ ndũkuma kũrĩ ahoi mĩhianano. Ũteithio witũ kuma kũrĩ Jehova. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukehoke mbarathi ona igweta. Ndukehoke andũ arĩa marĩ ngumo. Ndukehoke andũ arĩa marĩ hinya. Nduge ndikũmehoka. Ndukehoke athamaki a thĩ. Ndikũmehoka. Ndukehoke andũ arĩa marĩ nguo cia magarũrĩra merĩ. Arĩa mehumbaga gatani mũthemba mwega. Ndikũmehoka. Ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Tondũ ti ũteithio wakwa. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova. Ndikwĩhoka ita rĩothe rĩa Misiri. Ngwĩhoka Ngai enda kũnjonora njonore. Ngoigaga nĩwe ndehokire ũkĩnjonora. Ndikwĩhoka andũ arĩa marĩ igũrũ mũno. Ona arĩa marĩ bũrũri wa Kenya. Niĩ ndikũmehoka. Na ngĩkorwo ndanamehoka Ngai ũndekere. Nĩ njetereire kuona mwaka wa 2025 thutha wa gũkwĩhoka na kwaga kwĩhoka ũtonga wa Misiri. Maũndũ marĩa ũkũnjĩkĩra niĩ. Mũndũ nĩ arute ũira. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarũgama na igũrũ no nyite sadaka yaku ũguo. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Haleluya.
tutigetie ndagika ĩmwe muthi tutikurugaruga no nyite wega gicunjĩ gĩa 10 sadaka yaku first fruit unyiti ũguo uge kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova, uga na hinya, ndĩrĩcũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa, ndahanda gũtwarana nawe Ngai moko-inĩ makwa mwaka-inĩ mwerũ, ndaruta maciaro ma mbere, ndaruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩndigithũkanie na roho wothe wa Misiri. Happy New Year! Mwathani arogocwo. Amen. Mwaka ũyũ ndigũtungata rĩngĩ na guoya kana ndĩ nyiki. Hallelujah. Amen. Nĩ mũraigua? Ndĩmũthomere raini ya kerĩ Isaia 31 mũrũgamĩte. No ũrĩa raini ya kerĩ, no ũrĩa mũtheru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Okay. No rĩrĩ onake nĩ mũũgĩ na nĩagatwarithĩria andũ ũru na kiugo kĩrĩa oigĩte rĩ ndangĩcoka kwĩricũkwo. No nyũmba ya ekinaĩ nĩ kwarahũka akarahũka amĩũkĩrĩre, ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga waganu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũcokerera raini ĩyo. No rĩrĩ onake nĩ mũũgĩ na nĩagatwarithĩria andũ ũru na kiugo kĩrĩa oigĩte rĩ ndangĩcoka gwĩka atĩa? Agatwarithĩria andũ a Misiri na kiugo kĩrĩa Ngai oigĩte ndangĩcoka gwĩka atĩa? No nyũmba ya ekinaĩ nĩ kwarahũka akarahũka amĩũkĩrĩre, ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga kĩ? Andũ arĩa othe mathugundaga waganu kana mbara kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova nĩ ekwarahũka nĩ tondũ wao. Ambarariai moko manyu na igũrũ twĩre andũ arĩa marĩ online, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ America, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ UK, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Saudi Arabia, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Qatar, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Germany, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Israel, Happy New Year. Happy New Year. Na ndĩragweta mabũrũri marĩa nyitaga taithi yamo. Oh yes. Ogo ndinyitaga taithi yakwa ndigũkwĩra Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ arĩa othe marĩ Ireland, Happy New Year. Happy New Year. Na mũkoiga na hinya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ Ireland nĩ nyamũkagĩra mbeca ciĩtagwo euro. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niĩ ndihenana. Nanagia. Rĩngĩ na rĩngĩ ona nditenderaga nĩ riri wa Ngai nginya nĩ kũrorwo wega. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ arĩa othe mũrĩ mabũrũri ma nanja, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Mahorere irohe rwega na mũmere Happy New Year. Happy New Year. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Andũ arĩa marĩ Bahrain, Happy New Year. Happy New Year. Andũ arĩa othe marĩ Dubai, Happy New Year. Happy New Year. Mũtimahũrĩre rũhĩ na mũmere Happy New Year. Happy New Year. Merei Happy New Year. Happy New Year. Arata Ngai, Happy New Year. Happy New Year. Na kĩrĩa ndĩrenda kũgaya onao mamũkĩre me kũrĩa marĩ. Amen. Kĩrĩa ndĩrenda kũrekereria Amen. tondũ nĩ muohetwo mĩaka mĩingĩ, Amen. nĩ aigana meriragĩrio ũtungata ũyũ. Toyai moko. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ aigana manerirĩrio rutani ũrĩa ndutanaga. Aya nginya mũroya moko merĩ. Kamũnyendete atĩa? Nga. Ikio mũngenagia. Bwana asifiwe sana. Na kĩrathimo ndũngĩrathima andũ ũtende.
Bwana asifiwe sana. Amen. Na kiria Ngai arandaithirie ndekererie. Amen. Ona kwanyua korwo ni utondoiraga Amen. ni ukwamukira Oh, yes. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na ngikorwo gutire kwagia mbegu Amen. yothe njeri Amen. ni yaciarika Amen. ndagika-ini ino na ithaa riri Amen. na niyo ndirenda kugaya. Amen. Haleluya. Amen. Musa akiario nake ni Ngai akimwira ethandu umegaire hi. Inya. Bwana asifiwe sana. Amen. Thiini wanyu kuri andu mekugia na hinya muingi mekuhoera andu mahone instantly. Amen. Na niĩ hoyagira andu thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu na ringi mundu akaga kuho kiria ngurekereria kirekereirio kuma giti-ini gia thamaki. Amen. Andu aria muri mabururi ma nanja muthikiririe na munyite. Amen. Ndarekererio thinjiri niguo kwamukira. Amen. Ndarekererio tungata niguo kwamukira. Amen. Na kiria wiririirie kuma hari githiri Amen. uyu wa nding'uri. Amen. Na kirikano giki gitiandikirwo ku Kwa paria. uguo kiria ngurathima ni kirathima. Bwana asifiwe sana. Amen. Wira uyu ni mwarie mutikae kuuruwira. Amen. Na mutikae kuugayania. Oh, yes. Aria mekuugayania na aria mekuorota ni guthira megwika atia. Neguthira. Na Ngai utahike aria mari uthu na kigongona. Oh, yes. Na aria mari uthu nanie Oh, yes. riu gutire na ihinda ria guspea mundu. Oh, yes. Na tondu ni manyamukite Amen. aria mari akwa ni mandigire. Amen. Aria twambiriirie nao ni mandigire. Amen. Ni njiarĩrĩirwo we. Amen. Nĩngũkũgaithĩria. Amen. Nĩngũkũgaithĩria. Amen. Nĩngũkũgaithĩria. Amina. Na igũrũ nĩrĩnjĩtĩkĩrĩtie njĩke Amen. ũguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ngĩkũgaithĩrio thĩnjĩri Amen. ndũkũgerera ruo-inĩ rũrĩa ngereire. Oh, yes. Ndũkũgerera thĩna-inĩ ũrĩa ngereire. Amen. Ithuke ciothe nĩngũthikĩire Amen. thiĩ ũgatungate. Oh, yes. Marima mothe nĩngũthikĩire thiĩ ũkahunjie. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na korwo ndwĩriragĩria ndũgoke kuoya kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ ũkwamũkĩra. Ndũgoke tondũ nĩ kũro. Nĩ kũroko. Tareke ngwĩre thĩinĩ wa mũciĩ kwa Firaũni nĩkuo Musa akũrĩ. Akũrĩire. O Musa ndagaire igai kwa mũndũ gwĩtwo Firaũni tondũ arĩ wa nyũmba yothe njĩri areretwo na indo cia ũhoi wa mĩhianano iria anyuaga rĩa ngoma kana kwa Firaũni kwarĩ kwa Ngai anyua rĩa mũndũ mũgo nyama arĩa cia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nyeni arĩaga ihandĩtwo nĩ ahoi mĩhiana no Ngai ndarekire akue. Onawe harĩ orereirwo ndũgũkua na gũtiramakania. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ kũhithwo tũraga ũhithĩtwo na nĩ ndakũhithũria mũthenya wa ũmũthĩ Amen. na ndakũgaithĩrio tungata Amen. umagare ũkahunjie Amen. na wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndũkoige nyũmba yanyu coguo arĩ mũrogi. Amen. Rĩu akĩrĩ mũrogi gũkĩra Firaũni. Asha. Mũthamaki mũrogi woĩka. Bwana asifiwe sana. Amen. No mutha kĩrĩa nengeretwo nĩ Ngai ona anyue iria rĩa ngoma ona anyue iria rĩa hoi mĩhianano rĩtiagiririe akinyie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli. Kĩhumo gĩakwa kĩrĩa ndereirwo ti kĩega. Mwathani arogocwo. Amen. No gĩtikũgiria Amen. ngae na nginyie kĩrĩndĩ gĩkĩ Oh, yes. kũrĩa njĩtĩtwo Amen. na kũrĩa njĩrĩtwo ndĩmarorie. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. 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 Nĩ mũranjigua. Niĩ ndĩrenda kũrekererio thĩnjĩri na ndĩrenda kũrekereria maguta maya moko-inĩ maku wakorwo na ndũgoke moko matheri. Gũtirĩ kĩndũ kĩgayagwo moko. Moko kĩ? Moko matheri thiĩ o ũguo nĩgetha tũrimĩtie andũ tondũ andũ maigua kũruta nĩ marega. Haya gĩũke wamũkĩre kĩrĩa ngũrekereria igũrũ rĩaku na ũthikĩrĩrie mũno to ti andũ othe mekũgaya maũndũ mamwe. Ũthikĩrĩrie mũno to ti andũ othe mekũgaya kĩ? Maũndũ mamwe. Ndũkerirĩrio wĩra ũmwe tondũ wĩra nĩ kĩ? Nĩ inyuĩ njetereire.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa iga kĩondo kĩu hau Pastor Lucy, iga hau no rĩo tarĩ oke na Ngai wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ainithia nyĩmbo agũrire na gora mũnene akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame tuine ndĩmũgũre na thakame mũi arĩa gũita ngĩhota gũkinyĩra ĩni mwathani mũhonokia ngoro yakwa agũrire na gora mũnene akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame akĩhũrwo nĩ njaitwo thakame tuine ndĩmũgũre na thakame ndĩmũire hanene arĩa gũita ngĩhota gũkinyĩra arĩa gũita ngĩhota gũkinyĩra. Ngai ndagaya kĩrĩa ũhete gĩothe njĩri, ndagaya ũgĩ kũrĩ andũ aya, ndagaya ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, ndamathĩrĩria roho wa kwaga guoya ũtungata-inĩ na ũreke manyitĩrĩre wĩra waku, ndametĩria ũtonga ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ yao. Ndeka ũrĩa ũnjathĩte na ndoiga ũrĩa ũnjathĩte. Nĩ kũrĩ mamũkĩra hinya mwerũ wa ũtungata, kũrĩ mamũkĩra igongona nene mũno, kũrĩ mamũkĩra ũtungata mũnene mũno, na ngĩnyitithania igongona rĩrĩ ndarĩnyitithania na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa maratwĩrorera marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya,
mitandao-inĩ ndahitha ũtungata ũyũ na ũthĩnjĩri thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge kĩrĩa wĩriragĩria ũtungata-inĩ nĩ ndakũgaĩra, nduga nĩ ndamũkĩra, na angĩkorwo nĩ ũreira ndũkae kwĩira, angĩkorwo nĩ wĩnyararaga ndũkae kwĩnyarara, angĩkorwo nĩ wĩhũthagia ndũkae kwĩhũthia, gatagatĩ-inĩ ga gĩkundi kĩrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakĩo ndũkae kwĩira kana kwĩmena, gatagatĩ-inĩ ka andũ a bamĩrĩ yanyu ndũkae kwĩhũthia kana kwĩira kana kwĩmena kana kwĩnyarara. Niĩ njũĩ nĩ ũgũtungata Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũkwaria kiugo kĩa Ngai, niĩ njũĩ nĩ ũgũtongera kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera, na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njũĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rwahũtha na nĩ wamũrwo, nĩ watherio na nĩ wehokerwo nyũmba ya ũthĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ndona nĩ mandĩka message atĩ ona niĩ nĩ ndamũkĩra. Amũkĩra ũguo werirĩria, amũkĩrai ũguo mwerirĩria. Nĩ ndona message cianyu. Ngai amũrathimĩre o ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtherema na gĩtikuohwo to gĩtingĩoheka, gĩtikuorotwo tondũ gĩtingĩoroteka, gĩtingĩthira tondũ gĩtingĩninĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Theophilus Church ndĩrĩ ũndũ ũkũmĩinainia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na twĩrĩndĩ mũno, ta niĩ ndĩrĩndĩ mũno kũgarũra gospel ũrĩa hana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na kwaga kũinamĩrĩra athamaki a thĩ, kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, na kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ ngumo. Bwana asifiwe sana. Tutiracoka na kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie, tutiracoka na thutha. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire. Nĩ kwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie. Ona rĩu ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritu. Nĩ tuoei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo, itũũra ritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nguonete John haha na mũrũ wa ithe kayeha ndona kamathiko one oi nĩ ndanyika handũ ngũmatũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtigĩikare thĩ mũrĩ andũ akenui nĩ tondũ wa kũrũgĩria mwaka kĩgongona-inĩ, na wega ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũgũtongorie, wega ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkume thutha, ũgũthiĩ mwena na mwena. Ngoro yakwa ũka na tawa waku, ũkewakia gũkũ ti kwanyu. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 31, na nĩ tũthomete raini ya mbere na raini ya kaigana ugai ya kerĩ na hinya. Ndĩ raini ya gatatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ gĩkĩ nĩ gĩtũhotanĩire mbara na nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Rĩu rĩ, andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Tero ũcio mũriganĩtie ona ndikũmenyete ũguo, ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ ũguo. Mwĩre na hinya, ona ndikũmenyete ahoi mĩhianano no andũ, ona ndikũmenyete ndivaina no andũ, ona ndikũmenyete arogi no andũ, ona ndigũtaũkĩtwo akarindei no andũ. Ũguo matigakũma. Andũ a Ngai twĩ hamwe.
matikae gwika atia na nĩ mũgambo wa Ngai. Rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo, na tio Mũrungu. Bwana asifiwe sana. Na mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri, na itirĩ maroho thĩinĩ. Ũguo ndũkamakio nĩ ngumo yake yao tondũ ndĩrĩ roho mũthe. Ndũkae kũmakio nĩ ũtonga wao tondũ ũtonga wao ndũrĩ na roho. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo na mbarathi ciao no mĩĩrĩ yo ũtonga wao tario atĩa. Nogo kũmehoka. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai mehoka Mũmisiri marendirie bũrũri mũthenya barigici na kabahaca gatune. Rĩu nĩ hĩndĩ marateng'era, ũkarigwo Ngai ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mahoyaga arĩ Ngai ũrĩkũ. Ndaria makiuga gaka mũndũ na gatimenyaga ũrĩa karoiga, gatiurĩ mbere kana thutha. Ngĩmera nĩ ndĩ mbere tondũ ndaĩ haha mbere. Na nyunjire wĩ nako. Ũguo nĩ ndĩ mbere na nĩ ndĩ. Ahoi mĩhianano no andũ. Akararia a watho wa Ngai no andũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Laini ĩyo ya gatatũ. Rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo, na tio Mũrungu. Nao mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri, na itirĩ maroho thĩinĩ wacio. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agatambũrũkia guoko gwake, andũ acio nĩ makahĩngithio. No ngarĩ niĩ ndĩroiga, no gakĩandĩkĩirwo kwa mbarĩ ya ng'ania. Nĩ makahĩngithio meke atĩa? Mũteithania ona mũteithio, nao othe hamwe. Bwana asifiwe sana. Nao othe hamwe. Nĩ tũraigua andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ aya a Misiri matikae gũkũinainia. Nĩ ihinda mwaka-inĩ ũyũ na mũhingũrie maitho wega na matũ manyu mũthikĩrĩrie wega rĩa Ngai gũconorithia a Misiri. Na megũconorithio mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Na megũconorithio mũthenya barigici tondũ nĩ Ngai ũroiga. Ũguo mũhoi Ngai wothe nĩ arũgame wega, nĩ aikare etereire Ngai wega, nĩ akindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai wega, tondũ thũ yaku ũyũ mũcukani igũrũ nĩ rĩharĩirie kũmũconorithia. Arĩa mainamagĩrĩra ndamathia Ngai nĩ